ngirutanira nginyitania na aria atongoria itu anene aria maracokanĩrĩria ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ni turageria gutindika muno uhoro ucio wa kwira andu githina giki gikuo ni giguthira tondu wa mbere ni kwamba kuna thina uria uri kuo kimera kiria gikuo tuge hena kimera kieru kiroka na ni gikuo kimera kina mbura na ni kimera giuka kina magetha maingi na nigetha tukinya hurje kire njugi uguo ri undu wa mbere ni tukwenda ona ithu twi mũng'ethanĩro to kuhura thirikari ri kuona no nginya rumio tondu ni bataire kurumio na turamirumia na kihoto ni tubataire na ithu kuonania ni atia tugwika wina utiganu na uria kuri koguo ri akoro ya ne iciri ni tubataire kuga tutiri araika no ni undu wa thina uria wonekete bururi uyu ni tugucenjia na njira eno na koguo ni tukuhinga marima ma uici na ni tukahe andu wira mena uigiriku na wihokeku na andu mena ugi andu mena waragania uria wagiriire na koguo ona riria turetha utongoria ucio ri ni tukwenda kuga tutigwika maundu maria marekwo ni ya memwena uyu koguo ona tukiandika agreement ya kuiguanira kwa muhiano no tuge tondu ni tui ukabira ni uthukitie bururi uyu kuma ria Kenya agire we yathire rita riri tuingira thirikari ni ri tondu katiba ya Kenya heanite ma minister kana ma CS 24 ri tuge gutire county ikaruta andu eri twambiriria hau tucoke tuge tondu bururi uyu wina county 47 ri twaneana county 24 mathie kuria cabinet ri gutire county yo imwe ya icio igakorwo kinengerwo PS makiria ya umwe gutire kanengerwo acio manengerwo cabinet tukamba guthie iria ingi 23 na ithatu matanengeretwo ko tukiambiriria ri twako tugite tayari cabinet ya Kenya CSs ma minister na andiki a ministries PSs mathi mayuria county 47 na county gemwe ya negero ringi umwe iguru tondu ni 48 tucoke tuge tondu kwi ministry igakona PS yereri tugacoka ruthingi tumurikite ugo tumurikite no cio ndu wiri tondu katiba nigetha tukorwo twi nothi wa Kenya atuona ministers uguo ndurona ta nduroni kambuni ya thirikari ya mwena wa energy kana sector andu atano aria mari iguru wothe maumite ruriri rumwe aria ningi macukie kwandikwo ma ambassador na weekend kwandikwo andu angi ni undu wa bodi cia thirikari urona hari 10 atatu marauma mwena umwe ndirauga ni hindi kurambia gwika ugu ni murimu ukoretwo uri ku bururi-ini ona shareke nani ngugwete yes hari andu Shesheni hakuhe nawe.